No tutanaingira ciuria-ini anti Trufena ri no riu ni twaingira November na riu ri kuma riu tuthia tunyitithanitie maundu ni mwaka ukiinikirira na he miago yukaga na mwaka ukiinikirira na rimwe mundu no atahwo ni miago rimwe uriganirwo kana drop guard na haha noho nginya ndugu imwe ciakuite ni revive-agwo mwaka ugiuka guthia mundu akamba kariganirwo ni watho wa anti ruri ingenda kuga atiriri andu matikeriganirwo ati tondu ni turorete December andu maikare mesoba na andu matare mieri wega angiko mieri yaku itandatu ndiguthirira December kana November we ikara na mieri nginya hari agathirira o next year tondu mundu uria mukiririria muno ri nake agethaga kindu kiega koguo mandu matigatahwo ati tondu nduninete mieri yaku itandatu riu ringi wambiririe guthii ikeno ukiuga ndi kwenda watho ucio na ningi andu matikerigwo macokerere ma ex mao ni undu wa November na December macokere riu ningi January ri ni kurira magakorwo makirira ni gwenda kwira andu maikare mesuba na menyitie tondu hatiri undu cenjetie no mieri November ndikoragwo itigaine muno na February na March ni ati ni mwaka urathira na mundu uri November no we okoragwo nginya April andu ni menyitie matare mieri yao wega na matigacokerere ex nginya ex aigua kwina gabomu ta mataha weekend ya kwira ni agukurihira muthie o rwimbo tu riu ri ni ndaugire ex kuigwo mihaka mona no mundu ndakanacokerere ex ona angiko kwina emergency ya mataha fest nginya gikura ne ukure o muthie rwimbo tu mukene akorwo hena boundaries ri ni sawa no ni ndirarigwa atiriri tondu riu ni magithie rwimbo ri what next what next mukene mucoke muinuke nditi kwenda gucenjia watho wakwa ni undu wa mataha watho uri oho na watho ndunagwo watho ni watho kana kwina mataha kana gutire kana kwina December kana gutire watho ni watho miezi ni 6 na hakuna kurudia ex hakuna nayo ni minimum bare minimum haya tukiingira ciuria-ini cia muthenya wa muthi na anti Trufena twambie na giki u ni murutwo wa university arauga there is this lady na mathomaga nake na ni mamenyanite kwa ihinda na makaingira into a relationship no ni hindi aramenyire atiriri muiritu ni ari kana na kana gaka atigeire nyina gicagi no muiritu ndari amumburira riu mwanake no uremenyeire no akauga the lady is very good na akauga I'm not ready to lose her na mpenda na ananipenda na atuiria aramenya baby daddy ni matiganire na baby daddy agithia akihikania no riu arauga atiriri ni araigua emutukanire kidogo na aroria anti riu tugucoka twike atia arauga ni endete muiritu na muiritu ni amwendete no ndari amwira ni ari kana atigeire nyina gicagi riu ri kugia mwana ri ti uru tondu mwana akiri o mwega no kuhitha mwana ucio hindi ria waingira thiini wa relationship ri bacio nimo mahitia maria manene muno he kwaria uhoro wa mwana waku na njira igiri kuri andu nao mathiaga kuga tondu ndangihitha mwana ri conversation yothe na dating ri ikarotate hari mwana ati ni mwana wakwa ndangikona mwana wakwa ni ndingenda mundu amumene mwana ndenda mundu hano una mwana direda ni mundu ndenda mwana wakwa tutuonana arutwo cukuru ri atwarwo kuna riu hindi yo ni kuhuthira mwana as you are bargaining power ati tondu riu wina mwana ri riu ni urahuthira hindi ya dating riu na mutiri murorania wendaga atia ona interview ndirira menyeka no we ni urehire agenda ya mwana you are overdoing hari angi nao maragia ohoro wa mwana mundu akauga ni ri o introduction haria ni na mwana na wa miaka igana ona
na kuri angi nao mahithaga makahitha kaimana ati ona ungithie nginya social media ciao hatiri handu hena mwana acio ni mahitia manene muno hindi ria mundu aradate ubataire kuga maundu mothe nigetha uyu nake urakudate tondu twaugire dating ni interview ri ona ni ukumuhe freedom ya gugucagura kana atige ni ukumuhuthiria uhoro nige ona wewe mwene ni ukurelax tondu ni ukumenya akuoya na information ile yothe wa muhe uo nawe ni ukuigwa ngoro yaku ikenete na ni ukuigwa ngoro yaku icanjamukite tondu ni wamenya atiriri ati ona gwathi ati ari we ni wa muhe information koguo inywe riri ni mukoragwo mukirelax ungihitha information ta ya mwana ri ati hihi ni gwitigira uyu raditi ndagakurege ri kiri uretigira ndageke gugutiga ri hindi ria kamenya ri no gigagukora tondu no wagagutiga koguo undu uyu uretigira ndukahaneke ungiumburania ri hindi ria ukaumburania kana hindi ria kamenya ri undu ucio noguo ukahanika koguo no wega kumwira otene atue matua make otene na nigetha undu uri uretigira ndukahanike ri uhanike otene ona relationship tene ni tene agoni agwitikire etikire okorwo ni agwitikira ri etikire okiroko gutana kia agoni akurega arege otene okorwo ni akurega ri eke atia arege koguo wimenyerie kwaragia information na information nginya tangihithika tondu mwana muoyo hindi ria mugathie kuona mugathie gucera muciri mwana uno wakamenyeka ni waku ona hihi angikahithanio na kinakirirwo ri mwahikania ri mwana uno no ukamenyeka ni uri mwana na ningi ugira mundu rita ria mbere ri ni akwendaga tondu ni ona wi mundu honest no angikemenyera kana mumburire thutha wa miaka igana ona mwaingira kihiko-ini ndahota gugutrust riki in fact kihiko githiraga hau na hau relationship ukorwo ni rathiete handu hanene ri na wethiraga hau na hau koguo muiritu ni ehitirie muno ni undu wa kumburania ni undu wa kwaga kumburania ena mwana macio ni mahitia manene kire oguo kaba gukorwo wi honest kuma kiambiriria okorwo wina mwana umburania wina mwana nigetha uyu urakudate ri amenye ciana ni itige kuhithwo tondu ciana ni kiumbe kimwe ona ni gituraga no uhoro uyu wa kuhithania ati mwana ati nigetha ndakandege ri hindi ria kamenya no agakurega haya hena ungi this is a lady arauga akoretwo akidate mwanake ndo mwanake akiwa ni mwanake uyu ni arutaga wira no akauga atiriri he is very poor in communicating akauga nginya kwihinde maragia once in a week na muiritu ari issues ri mwanake akauga wira uria arutaga ni very stressing na rimwe ni abataraga time to cool down and reflect with no calls and no nothing na akauga personally I'm very uncomfortable with that auntie what should I do because most of the time twaragia riria we ahurira because sometimes he is unreachable on phone riu ri henjira nyingi na mwiritu uyu riu no wega arore option iria kuhuthira option ya mbere no akorwo mwanake ucio wake ri ni busy he mawira ungikorwo ni uraruta no korwo wi busy he mawira ungikorwo ni uraruta no korwo ona thimu nduri accessible na thimu he mawira very sensitive taru tungikiuga nginya mawira ta maya ma security no ru ni kuga ndirauga koguo arore option iyo koguo mwanake ucio no akorwo ari very genuine undu uria ungi naguo ri mwanake ucio no akorwo ni ahikanitie koguo nikio ararenga communication yothe nigetha muiritu ndagathi guthukia gwake na nigetha mwanake ri no muhuragira hindi ria kwenda koguo ri aka make sure atiriri ati mwanake ri ndangimuhurira anawea koguo eterere nginya muiritu eke atia kimbo no nginya yume kwi mwanake sigino no nginya yume kwi mwanake either ne seriously married kana enemy boy girlfriend koguo macio namo ni maundu meri undu uria ungi naguo ri no agikorwo atiriri mwanake ri no akorwo na maundu maramugia tondu kaingiria mundu arahitukira through maundu mena stress andu ni mathiaga thi nginya kimiario nginya gi chatting andu othe andu ni mathiaga thi koguo ri ukaigua ndurenda kwaria na tondu hi mwanake uyu ndarenda kwira muiritu ri agagikorwo atiriri opt gukira maundu macio mothe arore ni akuhota kuihuriria which is maundu options icio
ndũkamũne. Auntie, I'm in a relationship with a lady, but he is not my main girlfriend. Riu arauga atiriri, relationship yake na main girlfriend riu nĩ ĩtuĩkĩte very serious. Riu aroria atiriri, ũyũ ũtarĩ main girlfriend ri, atĩ arenda kũendi relationship kahora ũrĩa gwĩka. Riu ri andũ aya nĩkĩo ngwĩraga nĩ tũrĩ mahũra tondũ wa rĩrĩ. Riu ona na njĩra ndĩmũtare ũrĩa gũtĩ ũrĩa. Without hurting her. Without hurting her. No riu ri oyaga airĩtu erĩ hamwe agĩka atĩa. Toko no ũkĩgeria geragia riu mwena ũmwe gũgĩtuĩka very serious. No riu ri agĩtuĩka ena main girlfriend ri. Koguo ona mũndũ no agĩe side chick atahikanĩtie. Tondũ rĩu ũyũ ri ena airĩtu erĩ. Ũndũ ũrĩa abataire kũmenya na mahĩtia marĩa abataire kwaga gwacokera ndĩkũdate airĩtu erĩ no ũmwe nĩ aramenya ndarĩ serious nake noguo nĩguo anake ndĩreciria nĩ mũtĩ bet aigĩrĩire beti igĩrĩ harĩ ĩrĩa aronire yarĩa wega arauga ĩno ĩngĩ-rĩ reke tũtigane nayo. No rĩu rĩ ngoro ya mũndũ rĩ ti bet ĩno nĩ ngoro arandirwo nayo na ningĩ-rĩ ona mũndũ no arigwo atĩrĩrĩ na nĩguo ndĩrenda kwĩra anake tondũ anake kaingĩ nĩ wonaga makĩ double date na magĩ triple date na ma triple date aga very seriously no he rĩrĩ he kũgeithania no we nĩ ũramenya wĩna main no rĩu mathiaga very deep nginya ũndũ marathiĩ kuonana kĩmwĩrĩ atĩ ũkarora mũndũ maitho ũguo ũkamwĩra nĩ ngwendete na no we wiki ũkoragwo mũtũrĩre-inĩ wakwa ũkauma hau ona ũkĩmenyaga wega nĩ maheni ũkĩmenyaga wega nĩ maheni ũkauma hau ona gũtanatuka ũgathiĩ ũkera mũirĩtu ũngĩ ũguo ũrandirwo na ngoro cia andũ na tondũ ngoro cia andũ rĩ ciĩ muoyo mũirĩtu ũcio nake rĩ akerutĩra kwende no we biũ nĩ ũramenya ndũmwendete macio nĩ mahĩtia manene mũno anake mekaga na nĩ ngwenda kũmera atĩrĩrĩ wona mũndũ wothe wĩkaga maũndũ macio rĩ nĩ acokaga akamarĩha aingĩra kĩhiko-inĩ nĩkĩ tondũ arandĩtaga andũ aingĩ rĩu mũtumia ũyũ ahikia rĩ nona ararĩ na variety koguo ndakoragwo na value yake koguo andũ acio nĩ maumaga nja mũno tondũ ningĩ rĩ matiĩtĩkagĩra gũikara na ũmwe tondũ ona makĩndĩti matirarĩ no ũmwe rĩu wonaga infidelity ĩyo yaingĩra thĩinĩ wa kĩhiko rĩ ningĩ nginya no rĩ arabangĩte nĩ akũhikia na nĩwe main wake na nĩ mahikania rĩ onake akamũte rĩu atigagwo arĩ senior bachelor mĩaka mĩingĩ mũno andũ okorwo nĩ gũtuĩka serious na mũndũ ũmwe ndikũmũtara ũrĩa gũtiga mũirĩtu ũyũ no nĩ ngwenda akĩmũtige na amũtige na ihenya tondũ aga kũmũtiga nĩ arathiĩ na mbere na kũmũhati ũgwati ũrĩa ũngĩ mwanake ũyũ no a lose airĩtu aya erĩ tondũ rĩu rĩ nĩwona ũyũ ahota kũmenya no ũyũ amenye ũyũ ehere no ũyũ ehe wa gũteo ehere no ũrĩa ũrenda atigwo nake ehere amenya ũrĩa kũrarĩ na ũguo nĩguo marĩhaga tondũ rĩu monaga atĩrĩrĩ niĩ rĩ kumbe ona hĩndĩ ĩno ũrahenagio ũrarĩ na ũngĩ rĩu ũgatigwo wĩ wika ũgacoka thoko ningĩ ũkanjia ũkĩanjia nona koguo nĩ atige mũirĩtu na amũtige wega na amũherere nĩ ũndũ wa kwanza wa kũmũhenia na kũhenia ngoro yake na ndakanacokere mĩtugo ĩyo angĩgacokera mĩtugo ĩyo tũkamũhũrĩra haha studio anti nĩ arehe nyahunyũ nyahunyũ no nginya ũrake arauga atĩrĩrĩ anti ndĩ mwanake he mũirĩtu makoretwo makĩndĩti kuma July na marathiĩte wega mũno nginya nĩ maranjĩtie ũrĩa kũbanga ũrĩa mekũhikania na makĩanjĩrĩrie family no akauga rĩu thĩna wambirie rĩrĩ mũirĩtu nĩwe wamwĩrire aingĩre Facebook amũfollow nake agĩgĩka ũguo agĩfollow mũirĩtu na post yake ya mbere ĩrĩa acemanirie nayo rĩ agĩthi comment na akiandika comment ya kuonyeshana anampenda kutoka hiyo jioni akaninyamazia na from there she blocked me na haniongeleshi ni comment athire kwandika harĩa akiandika my love my babe thĩna wothe wambirie hau thĩna wothe rĩu nĩ mũnyue buroko nĩgetha akirie kanu rĩu rĩ reke twambe twarie mwena wa mũirĩtu relationship rĩ ũgĩgakinya gũthiĩ harĩa nenda-inĩ kuga my babe
ukorwo uremeire relationship yo tondu ni uguthukirio uyu ungi thoko tondu gutire hindi mungiona na wiki imwe comment-ini ciake no kwandika urandika ukiugaga my love you are all over ugisikiaga andu ni ta mundu uraceirie one ta kumark territory one na mundu uyu na ndumui na muiretu ringi ona ndatwite itwane niwe uguo gukorwo muiretu uyu ni kiarakarire tondu riri mwanake na insecurity ni arathi gusikia potential people mamenyane ni ndikuo nake muiretu akiona atiriri uyu mundu ri ona ngoro yakwa ndiramufeel ni twi interview na ni okire guku gusikia andu ari angi ni mundu we interview no riwa behave toirwo ni toirwo tathire ka interview na rwa roke wira na nuona ona maratathi make ni kurorwo mararorwo kana ni wago qualify nake ni ambiriria kuga ni tothiete kambuni ugathi ugekwo interview ukiuma hau ri ukambiriria kwira congratulations I am now one of the staff kambuni ni na no ke allocate ginya department yes employer angikuona agukuhe block ta muiritu uyu na ndangenda ginya kuigwa witanio nawe ringi mwanake oni ahitirie na muiritu ahota kwaga kumuruta block na muiritu uyu ahota kumumena tondu hindi ingi okorwo ni arenda ambiririe kwaria hoya iguanirai ati ru no tuthi online tuge atiriri we are an item no we atetikirite no atetikirite ri tika kiherehere gia guthie kukutinda okuga my babe my only one ndikenda mundu ungi hakuhi nawe wandikage nginya na gikuyu kiugaga we ni wendo mbeirwo ni Ngai na we interview na turamenya kana Ngai akiumba ni uyo mbeire Ruramenya biyu karu niruo rufaru rwaku. Ona rufaru rwaku turamenya kana niruo tondu na murangena ni uguo menya kana ni rufaru. Koguo iyo ni mistake imwe mwanake uciekire. Undu ungi riu ni option ya mbere. Option ya kere ni riri no gukorwo atiriri mujitu uyu ri ena mwendo ungi. Nawe no woka hau. No ambiriria guka uthukia tho. Ngoka kuhanda bendera. No woka hau kuhanda ithigi ti ithigi bendera. No woka kuhanda bendera. Riu nona no wathukirio ri ungi either way ni agirirwo ni kumenya muiritu ndakenire na gitumi kia muiritu age kumwikira Facebook niyo wa mwirire ri ni kuonania muiritu ndendaga kumwikira na ningi ni gwenda kugo agiko mwendete ngina mundu apostiri tika guthio ku gutindokiraga andu my baby my doing relationship ni tika gutwaririrwo muno nenda-ini tiga kwanirira muingi-ini tika gutindokianirira ukiugaga my babe o apost kindu my babe o riu nao ni red flag riu koguo ri angikwando ni menda-ini ri social media handles cianyu inywe riri tigana na cio kuri angi nao mathiaga makona ni ukomentirwo he mundu wa kwira lovely aka click no a comment akaumerera profile ya mundu ucio akamuthoma ta ibuku amenye nu amenye nu na kuri angi mandikagira message makamwira atiriri mwitaini atia na ng'ani ucio wera ni lovely no menye ucio ni mundu wakwa koguo social media na relationship ri citietaino andu social media ri makoragwo na different life riu koguo wona mwendo waku ni apost ri tigana nake na ngikoni uguthi gupost hau ri tiga gwikira undu urona ni ata we DCI andika utari angi you are lovely tigana my babe ni oiwe my babe koguo social media ni menyererwo wega muno nona ari angi nao ri okorwo mundu ni athie live TikTok ri nake akauga ni athie live na agetia request nigetha mathie live marieri oyo insecure akambiriria kuga atiriri tap for my babe ngwacha kumwikira campaign iyo nao ni red flag andu ni mendane reke ngwire kwina wendo wa ma urekika behind the cameras behind the social media koguo andu ni matige gutindanira muno na social media ati tondu mundu ati ona no ubreakire mundu social media ini ati tondu no wonire ni erirwo you are gorgeous akiri gorgeous ora ciria maitho maku mai kana mo maramuona koguo ri behind the camera wendo reke wikwo ukorwo wi real andu matigane na social media na tulio hau anti nao no kuri crop ige ariri mbona hau ni post aya naguo danger kana mogwati ma gupost mundu thiini wa social media hindi ria muradate ugwati umwe ni riri mutigaga kurongoreria relationship yanyu mukarongoreria comments
na likes iria muraheo koguo mugathama kuma dating ine na ni very important mugoka kuri likes tondu ngania ni akwira nguo ni ona teri bagiri ru ningi ugacoka ugekira nguo eki ehe umuthi mutina post wega ri ru muka discuss no na hena comment ina rucio tuga relationship is so serious ati ona mutifataire ku mind uria andu marauga mufataire ku mind uria inyue murauga kiria niki kira mukenia inyue koguo andu maturaga mariaga na manyuaga validation ya comment na likes undu uria ungi naguo ri wona mwa expose muno social media na mwatinda mugipostana kou ri hena andu angi nao mokaga inbox makambia gukwira ukoragwo wi wangania umenye ni ekagona umenye ni ekagona ru nawe ri ugetikia tondu mundu arakwira atiriri ucio ni Fred ru hendiria muonana ri handu ha mu discuss issues cianyu ri muthiaga kurania ni njirirwo mucene tokuoro stokabia ukagoithia ki relationship ru ri relationship yagirirwo ni gukorwo ati we inyue ri ni inyue muramirimira tondu relationship ni very serious na ndiagirirwo ni kuingiriro ki ni andu undu ri ungi naguo ri muiguaga mwina ng'aragu tondu mutirahonia fans yanyu kana mutirama satisfy ru koguo umuthi okorwo ni murapostire ri mukauga ati arekere ucio tupostie matikoneta tutiganite koguo muturaga munyotoraga fans yanyu handu ha kwinyotora inyue ene validation yanyu yumaga kuma kuri andu ru mugutura mukuaga merigo tondu na fans ya a social media mamwaga thuko ithano no mariajia kuririria hatikwaga blog kugatire kai matahuragwo mbica na nwe wa menyeri kai matiganite ru na inyuere mugakiambiriria ru ni mwerigirwo ru ona mugatigana na andu othe ni makamenya relationship ni eherio social media tondu kwina wendo wa ma uroneka behind the cameras no cio niguo wendo ria real uyu wa kwirwo couple goals kwirwo ati aga you are shining kwirwo ati aga ni mareririria mahane tawe icio ni senene ile ikoragwo ni ile githua mani ugaga ni senene itari na njira tondu mundu ucio rakwirwo guo ri akwira couple goals ri aini boxaga Fred yake makambia gugucuka no kono mwike wega mu cultivate hindi yotho ni muonekane ri that's okay katwamba tuikirio hanini twena Trufena ne tugucokereria in a few minutes ukode gwa kameme kayo ka muingi thaa 11 ina ndagika 42 gitoka kwero atia tutire na kaurumani ndona goko no watho kumira no wagurire handu ngita haku roido ndena cio no ru gwakugura katare ku the problem reke nguire gwina kambuni etagwo Fahari Homes mena migunda miega muno eretwo Achievers Gardens makutano ma Moya na Sagana project kilomita 1.5 kuma shopping center reke nguire ku ni kundu kwega ungiaka kana urime wina deposit ya 200 ni maragwitikirio thina mbere na gwaka na to uguo cash ni 589 na mena project ingi njega eretwo Fahari Ridge Kithioko eno eda eka 22 kuma ma 2000 na wena ngirigana ria 45 cash wena brot yaku ya 50 by 100 kana ukire deposit ya 70 icio igure hagio kahora araneria na Fahari Homes umuthi 0704 000 111 0704 000 111. This November, K24 TV brings you the mother of all reggae shows. It is the Good Vibes Festival with Luciano live in concert. Samir say, man was made to serve Jah. Let's go, Luci! Drop. And together we live for this concert will be held at the ASK, the Dome Jamhuri Park Showground on the 22nd of November. Book your ticket sasa hivi kupitia Little Events Ticketing. Advance tickets ni 2K for regular, VIP 4K, VVIP ni 6K. Kwa get itakuwa ni 25 for regular, 5K for VIP na 8K for VVIP. You can't afford to miss this, me brother, me sister. It was a lonely night. We know do uravatara besha agentry together as one micro investment limited to rehaha gukonyiterera uravatara o gukorwo na logbook yaku tugakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only na tutiroraga CRB na asset financing tugakuhe 70% na import duty tugakurihira 100% tukuhea kwa jagirigana nginya milioni 10 na leo tuna ruhonge rweru Eldoret Daima Towers mezzanine floor na Nairobi Tore Information
Newton House, Mombatha Hamba House, Kitegela Newton House, na Bypass Major Complex, third floor. Thimone 0719-880-883. Na website ne www.togetheras1.co.ke. Nĩ thaa 11 na ndagĩka 44. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Majarin. Onja Majarin nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake, o nginyagia keki-inĩ. Ĩrigũkaga wega na nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite, ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Majarin nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Onja Majarin. Onja Majarin, it's better than butter. Onja Majarin, your family's everyday flavor, a quality product from Pwani Oil. Kameme kayukamwe. Kameme. Tukigashirithia ndugu itu ona muno makuru. Na riu no twamukire wega Nyahururu Town. Kameme. 99.4 FM. Mutabo kimenyithio ni Absa. Riu Absa mena mutaratara wa Play Your Cards Right wa kuhotithia kwihotani na mbeca cash kuma tariki 1 September o nginyagia tariki 30 November mwaka uyu. Rĩrĩa rĩothe wahuthĩra kadi ya Absa gwĩka shopping supermarket-inĩ ona kana petrol station-inĩ no wĩhotanĩre kumagia ciringi milioni 1 monthly kana ciringi 100,000 weekly. Ũrabatara kũrĩha indo cia ciringi 1,000 na makĩria kana wĩke transaction 5 harĩ mũthenya kũhetũkĩra kadi ya Absa. Ingĩra thĩinĩ wa rũrenda www.absa.co.ke ona kana ũcere branch-inĩ ya Absa. Absa, your story matters. No kameme. Ndũgakwame biacara-inĩ nĩ kwaga mbeca. Avenues nĩ Agri-Trade Lending Company ĩheanaga short-term flexible loans ithondeketwo nĩ ũndũ wa agri-businesses. Avenues makũheaga ngombo cia mwanya ta Agri-Credit Line, Agri-Supplier Financing, Agri-Buyer Financing na Stockist Financing kũringana na mabataro maku ma thũgũrĩ gũgũteithĩrĩria harĩ gũkũria biacara yaku. Ũhoro makĩria, nyitanĩra na Baby Top na Chef Gathemba tũgĩcanjamũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũka mũingĩ. Wero kamu na wakinya guku Petans we karibu muno. Karibuni nyote Petans campaign kuma Petans Driving School. Guku turakwira uka tutirithanie niguo tukuhotithia gukinyanĩria kĩoneki gĩaku gĩa gũtuĩka a professional driver. Na nikio tukurũmbũĩtie na ushumi package ĩrĩa turagũtugana 15% discount na Petans Usalama Foundation magagũtugana soft skills ta free first aid training, free basic motor vehicle maintenance na customer care. Tucerere Kiambu Petans Plaza Githunguri Limuru Rwaka Banana Gashie Wangige Dagoreti na Kawangware. Thimũ nĩ 0721328383. Ikumi na ĩmwe na ndagĩka 47 tũkĩgangara njĩtagwo Board Chair Gathaya Dennis thĩinĩ wa studio na Antitrufena hwaĩ-inĩ wa Wednesday tarĩki 5 November. No tũrathiĩ na mbere gũcokia ciũria nĩ nyingĩ, no tũgũcokia iria tũkũhota kũringana na mahinda marĩa twĩnamo. Antitrufena tũgĩcokereria rĩ, haha hena ũgaroria atĩrĩrĩ, Antitrufena, I need your advice. Arauga marahĩtanire na boyfriend yake tondũ boyfriend yake aramũhoete mbeca agũre thimũ, nake mũirĩtu aramwĩra rĩu rĩ, mbeca ciakwa njĩkĩrĩte fixed account bengi na ndingĩcihutia nginya next year. Mwanake ararakara araikia moko. Rĩu rĩ, hau hena ũtunyani wĩho tondũ mũndũ ingĩra dating rĩ, ndũngĩingĩra dating ũcoke wĩre ũcio mũna date rĩ akũgũrĩre thimũ, tondũ ũbataire kwĩgũrĩra thimũ kana wĩre aciari aku makũgũrĩre. No ũyũ mũna date rĩ ndarĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũkũhe ona ndururu yake tondũ ona mũtihikanĩtie. Na rĩu nĩ kuonania atĩrĩrĩ, syllabus nĩ ĩranjia gũcenjia na nĩ ĩrateng'era, anake nĩ mambĩrĩirie kũhoya airĩtu mbeca. Ndũkanaheane mbeca ciaku wĩ mũirĩtu
ona account yo wona ya machua thini wa mweri wa January in fact kamwira January ikinye ubatayo gukorwo tigite mwana kä ucio tondu ucio agukubura tubeca twaku tuothe twa account urecaragia kindu gia kuiga fixed account ukaga riu uyu ti mwanake uramwendaga ni mwanake urendaga mbeca ciake iria ci bengi yake na ni uru muno guingira dating ugacoka ukamitua a source of income. Dating tikitega uchumi tikitega uchumi ati waingira ri no nona handu hakorwo hakuya income aca dating should never be a source of income. Dating yona nikio njugaga yeherio mbeca na mundu uthu uragwitia mbeca ndakoragwa kwendete tondu ariri nona haria mwanake araregire kuheana mbeca no ni horu muritu haria araregire kuheana mbeca nona nake mwanake aramutigana aratigana na ararakara andu acio tondu mokaga hau ta ATM ri maingira ATM mathi makora ndiri na mbeca ri ni kurakara marakaraga ndukana tuike ATM ya mundu ati ukiblind one wendo aca okorwo mundu ni aragwitia mbeca ambiriria kumweherera o kahora wambiriria gutinatinia message utinatinie chat utinatinie nginya thimu umweherere tondu waga kumweherera ukuhara nage gutiga agagutiga wi muharu gukirora mwambaniririe ndakageria kumuhe mbeca na ona ndagetere mbeca ciake imachiwe January ni amutige o thaici tondu ucio ti mwendwa ucio ni utunyani ni mutunyani uramutunya wauona mwanake aheo mbeca ni aciari ota muiritu ri mwanake ethukumire mbeca ciake kana aheo mbeca ni aciari yake no ndari na uigiririki wa kuheo mbeca ni muiritu ati tondu ni maradate aca kwaja na mathikanitie ni kudate tondu dating should never be a source of income. Halo na muiretu ungerauga anti Trufena chali yangu ako into masturbation and I need urgent advice. Lu akendaga urgent advice ri undu uria ngwenda kumwira ri stop ya mbere ri kuria agirirwo ni guthie ri agirirwo ni guthie kuri counselor tondu riu ri ungikorwo wina mwendwa na mwendwa ucio ni amenyerete kwionana nake kimwiri ri kana uria ngoni augaga ni kuigirira watho moko-ini ri mwanake ucio na mwahikania nake ri kihiko kiu kianyu ni gigatharara tondu mundu wothe umenyerete masturbation ri nditigithagio ati tondu mundu ni ahika kana ni ahikania ona ni kuongerereka yongererekaga ucio ni ugwati umwe koguo ndukauge atiriri ati wona twahikania ni agatiga ndagatiga ni kuongerera akongerera undu uri ukinaguo ri ni atiriri mundu ucio ri ndakahota gugucertify kuonana kimwiri tondu ndagakorwo akienda mundu tondu we niwe mwene wikaga uguo ri koguo ndangihota kwenda mutumia kana mundurume na ndakahota kumwenda ta mutumia wake koguo ri ndakahota kumucertify undu uri ukinaguo ri ni atiriri angikorwo hatigakorwo na bond yo ya kuonana kimwiriri ndakamuvalue ta mutumia wake tondu riu hatiri na wendo ucio uria kaingi wonekaga muno ni undu wa kuonana kimwiri riu koguo nduri abataire gwika o riu gwitene arie na boyfriend yake amwire ni tuthie tuonane nau na counselor na ngiuga atiriri counseling to nginya riho ungithie thibitari ici cia thirikari ri a level 4 ri ko ni gukoragwo na counselors na matirihagia koguo okorwo ni akwenda kumuthara amuthari o hindi yo na athie na we mwene ndangihota kumutara tondu angimwira ri mwanake ni akumumena na mwanake one taramu judge ningi mena connection gutiri mundu ungihota gutara mwendwa wake no nginya acarie mundu ungi matoyaine nigetha mutare hena esa arauga atiriri makoretwo na partner wake kwa ihinda ria mieri 11 na ni marakinyete handu na maundu marathiite wega muno nginya makaiguana to move in together tondu mwiretu arauga arari na gwake na mwanake arari na gwake na ni mara move in together no maikaranga hanini kuma move in together ri ati mwanake arakinya handu aramwira atiriri ambe acoke gwake maheane space na no igwa ni ara move in riu arauga very depressed na ndori agwika riu ri ni andu aya ni ara ngwiraga atiriri gathaia ni amuhiriga uyu mathiaga kudate makadetera nyumba
magaikarania ri na wamoria niki mareka ri mauga atiri tuna date ndungi date wi kwa mundurume nyumba kana wi kwa muiritu nyumba dating ri ndiagereirwo ni gukorwo thiini wa nyumba thiini ndiagereirwo ni gukorwo nja ya nyumba mugathiana guku mugacemania mukonana mukaraniria mugacoka mugatigana mundu agacoka gwake nigetha maundu maria mwaria ri ukagia na ihinda ria kumarikiria ukona atiriri mundu tondu ni interview twi nake ri ni tukuhotana kana tutikuhota no ru riria mwathie thiini wa nyumba ri ru hindi ria gakwirwo umuhe space ri ukaigua gatori muka no guo niguo muiritu araigua muiritu ru ona ndarona tari break up arona tari divorce ndungithie kwa mundurume uikare ku wiki ya mbere wiki ya keri wiki ya gatatu ucoka wambiririe kuga ati ni kudate ku tu kudate ni kuhika urahikite wabodi makiria ni thiko cigana ri tondu mundu no agithie gwicera ndui no ikorwo ringi boyfriend ye guku girlfriend ye kundu ta Mombatha no githie kumucerera cia kira thuku igiriri ucio ni uhiki thuku ici thiko igiri mutumia wa mundu ri aikaraga ku agokira eku na akarara ku oku uyu nake wathie anina makiria mathuko igiriri ungiuga ti mutumia uga no uguo guikara makiria mathiko igiri guikara riu ni kuhika na ndugatithio kiuga ati ni turadate na mwanake na riu ri ona ni jikaraga wake na ni kudate wani na wiki imwe wahura wiki imwe wewe mutumia wake no kiuma ukaigua gatora hikite nginya long weekend ire ajagia ta Thursday igathira Tuesday nduko itigakire igire ciakira igire wewe muka muhiku na nikio riu urona makiandika ciuria ha mundu akaigua atiriri ati mwanake ri aranjirire ndimuhe ki space dating ri ungithie guikara kwa mundurume ucio na mwambiririe guikarania ri uhanaga ta mundu waingira thiini wa nyumba kana thiini wa building na ndaramenya building iyo map yayo ungenda kumenya building wega ona building ino turiri uikaraga haraihu nayo uri haraihu nayo ni ukuhota kumenya ria ni exit ria ni dirisha murango wi hana na hana na hana no ungiingira thiini wa building iyo ri nduhotaga kumenya riu andu aingi maingira thiini wa building ri makoraga morite riu nikio raigua makirana atiriri he space ngurorere ndi haraihu tondu na ndiramenya umite ku ndiramenya kwanyu ni ku ndikui tigana no gwati wa guthie kudate we kwa mundu nyumba miakio mingire aca dating iria njega niria ikagwo nja ya nyumba na mugacoka mugatigana mukarikiria kana hihi ni mukwendana kana mutikwendana ciakira thuku igiriri wewe muka hiyo ni ndoa hiyo ni ndoa hiyo si dating na ndikio riu urona ikihita na nithiaga gwe gatharara na ndikio urona ino igitharara ya reke turikie na giki uyu arori atiriri mandithite na mwanake for 9 good months no akauga mwanake ndara ya mu introduce kwa ndara mutwara kwao ona ndara ya mu introduce kwa mundu mundu no mwe kwao no akauga atiriri tariu arauga kwena ruracio this month kwena ruracio ri kwao muciiro wa anti yake na mwanake ni arenda magathie nake amenye kwao riu arori atiriri is it right amenye gwitu na andu aitu na ni nyonia kwao na andu wao it is not right agikoro ni muri ndugu mwanake na muiritu ndukanagerie utware mwanake kwanyu agikonda gutwarite kwao tondu traditionally ri mwanake niwe wagereirwo ni gukuonia andu anyu andu ao no airitu ani maratengeria syllabus mona matiratwarwo kwa mwanake ri na mwanake ni ku decide ata decidete ri makauga atiriri areke ndimutware gwitu ona ndamutwara gwitu ri ni akandwara kwao ru mwanake ri urakwenda ri endaga gukuonia the world kana the yothe mwanake urakwenda ambaga guthi agagutwarira mami wao agagutwarira ithe agagutwarira andu ao tondu ni akwendete na ni aretia nawe haha ni warora kungio ndari amutwara kwao no ni arenda mathie ruracio riu muiritu nake ri mathie ruracio ri muiritu cia kaugaga ucio nume nake murata haya auga ni murata ri hindi ria magatigana tondu mwanake ni aroneka ndari serious ri atatawe mangigakuria mundu ria watureheire athire kuri muiritu akauga athire ku ni athire majuu
riu ri nona no basically hena ruo tondu ndathire maju koguo ni mahitia manene muno muiritu kuya mwanake amutware kwao angiko ndari agutwara kwao kwa mwanake we ndari amutwara kwao andu ni matige gucenjia unduire na matige gutengeria syllabus aca ono ngimutwara kwanyu one acucu wanyu na aciari anyu na andu anyu othe angiko ndatuite itua ndagugutwara kwao koguo eterero twarwo kwa mwanake tiga ihenya andu maturie mundu areke ambia twarwo kwa mwanake no ni atige kumutwaraga ruracio angagwitwa ngakuri mundu anga hau haitwa ngani harakuirwo ni tuthie mathiko ginya mathiko ma neighbor uratwara mwanake kuu aca ni agutware kwao mwanake ukwendete the first stop aba gutwara kwao utana mutwara kwanyu utana mutwara kwanyu horera ginya rio naga gugutwara uiganire we tukanagerie kumutwara kwanyu ucio naguo ni wathongi wa anti ande to ingira hau thiracare kuruga merarugama yes yeah you have it lewe ni ndakena muno na ni ndatuma ngeithi ciakwa kuri andu othe online na aria othe marathikiriria haria othe mari ona ningi ni ngwenda kuga ni tugakorwo na graduation in Nibs College mweri 14 of this month maka graduate na riu igakorwo ri next Friday but 1 na rutu aingi ni mara graduate na ningukienda ningutumitwo ni director ngimere congratulations tondu arutwo acio tutire nao ni aria marikitie koguo matire thiini wa college ona ningi ningutumitwo ngeithi ingi ni venerable Dr. Richard Kamau uria ni ena kugimara kwa anake na enao kuma mweri 7 na magakorwo kuri Gacio primary school na muthenya wa graduation ni ngathie na nigetha ngikimaririe na venerable ni supportaga Gen Z muno ona ni anjitaga thie ngamaririe ona ndingi ngiuka guo ri ni ngwaririo ni Mr. Gitau wa AMG Properties na ni agikoragwo haria Thika Road ni anjiraga ndagiuka ri ngitumane ngeithi andu makiambukire ona inyu mugiciamukire kuma kuri Mr. Gitau wa AMG Properties ndakena muno tukonana next Wednesday. Thank you Auntie Trufena asante yes kuri undu ugitwatigia ndiro na ndo na ithe wa ngari hari ai ithe ngwĩcia no tũbae yes tũcemanie rũciũ same time board chair Gathai Dennis it's a Jen Goni Watho ita Moka is loading and it's after this incredible girl from Uthaya Regina with the news wagoi